Ngwihoka ni ukiririe wega na muthenya waku na uragutwarithia wega. Muthi ari mweri 25 ni mweri wa gatano, na uyu ni muthenya wa kuririkana na gukungwira thiguku ya Ithiramu. Ndugu arataitwa Ithiramu ni muthenya wao ni holiday ya Eid Fitr, na tugakimendera Eid Mubarak kwa Moses Kanyire TV tukanyitana na bururi mugima na thĩ ng'ima arataitũ magĩkũngũĩra muthi uyu wa Eid Fitr. Na gutikire rutanganja nini ngĩharĩrĩirie gũkũng'eteria marĩa mamotetwo rangi ngathĩti-inĩ kuria tugukorwo tugĩkĩng'etia marĩa mamotetwo rangi ngathĩti ya Daily Nation, tuone maundu uria maikaire na tugukorwo tuking'etia na tukwambĩrĩria na page uria twekaga page ya mbere. Ngathĩti no ya Daily Nation irakiuga Uhuru's plan to reopen Kenya. Riu kwina mubango President Uhuru Kenyatta ari naguo wa kuhingura Kenya, na kuhingura Kenya ti kumihingura na cabi, kuhingura kuria kurekereirwo kavio ikorwo ikieherio ni undu wa githagathago kiria kiumanite na murimu king'uki wa COVID-19. Ngathĩti ĩno ĩgagĩthiĩ na mbere na gũgĩkĩandĩka atĩ rĩu kũratuĩka kwaya gũkorwo kwĩna mũbango wa thirikari ũrĩa ũgũcũngĩrĩria kũrĩa kũrahingĩtwo gũkorwo ũgũkĩhingũrwo nĩ ũndũ wa economy kana nĩ tonga wa bũrũri ũyũ. Ngathĩti ĩno ĩragĩkiuga atĩ kumana na ũrĩa maũndũ mathiĩte na mbere na gũkĩhana nĩ atĩ thĩ ng'ima President arauga atĩ bũrũri ndũngĩkorwo ũgĩtũra na kavio mahinda mothe tondũ kuri maundu ma guthi na mbere na gukihitana, na riu no kinya riu kuragiciririo kwaya gukorwo riu mikana iyo ya guthie kundu kumwe na kumwe, mikana ya mukana wa hwaini themwe kinya thaa 11 kuratuika kwaya gukorwo hihi thirikari ni iracurania uria inginina kana ingiheria mikana iyo. Na ningi president agituika ni aragikira muingi ukorwo ukirora muno, witikire gukorwo ukirora kindu gitagwo discipline, personal discipline. Andu makorwo mari na kindu gitagwo personal discipline, andu makorwo magitikira gukorwo makitokinya urumirirwo nigetha withamba moko kana wike maundu maria marendeka ni undu wa kindu gitagwo gukorwo ukihura na murimu uyu. Tukuona ndeto tuko tukimirora page ya gatano, na riu kuragituika kwina muthako wa bea na nyau ciigie kurora aria mahutetio kana maronekana mari na murimu uyu wa COVID-19. Ngathĩti no page no ya mbere iragikiuga ati riu kuri na ndeto irakorwo ikigia aria marakorwo magithima murimu uyu kana na thirikari hari kurumirira andu aria monekana ati mathimwo ni mari na virus ya murimu uyu wa COVID-19. Kuratuika andu aingi magithimwo kana andu amwe magithimwo handu ha maheana namba njega maraheana namba cia maheni irio na mageria gukinyirika thutha ucio matiranyitwo ni undu wa kuhenania namba. Riu marorete murimu wa COVID-19 kana murimu wa corona guko bururi-ini makinyite 1214. Ũũ nĩ kuga murimu no thiĩte na mbere kunyari na kuingira bururi ũyũ. Muthenya wa ira kũranĩrĩirwo andũ 51 nĩ marakoretwo mahutĩtio nĩ murimu ũyũ. Ndeto ĩrĩa ĩranĩrĩirio nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ. Na ngathĩti ĩno no ĩrakiuga ũrĩa Aithĩramu kũndũ mwanya mwanya riu marakorirwo magĩkũngũĩra gũthirĩra kwa mweri wa Ramadhan gũtarĩ na igongona kana magongona manene na ikeno nyingĩ ũrĩa ũkoragwo hau kabere nĩ ũndũ wa kĩng'ũki gĩkĩ gĩa COVID-19 kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie andũ makorwo makĩgirĩrĩrio ona gũkorwo magĩgĩcemania. Tugithie riu na mbere tuigire ngathĩti ĩno, no harĩa igũrũ tutanaigĩra ngathĩti ĩno kuri handu turona ati atongoria a Rift Valley riu ni magakanite ni ndu wa bara ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere ĩgiĩ Uhuru na Ruto. Ndeto ĩyo tukorwo tukimĩng'etia page cia thĩinĩ. Na riu tuingira page cia thĩinĩ, ndeto ĩyo nĩ tukwamba gũkorwo tũgĩcemania nayo ĩrĩa ndeto ya mbere ĩrĩa ĩragĩtwĩra ũrĩa maũndũ magĩtariĩ ati riu kuri na
jukaniriro nene muno gatagati ga atongoria kana ona bunge mwanya kuria gitaro kia Rift Valley aria magayukanite ciigie gukorwo mari makionekana ta mari o mwena ugikiura uria ungi gukorwo niguo rathi na mbere gukirira na makiria abunge aria makoretwo mari mwena wa nini wa mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto gugituika ni marokanira na yange mari mwena wa President Uhuru Kenyatta na aria o mathiite na mbere gukinyitanira gukiagagia kukirekeria marauga ni kumagagia. Ngatheti ino igathi na mbere na gugikiuga ati riu undu ucio ugayukanetie maseneta na abunge Rift Valley na kuragituika riu ndeto nerehereire riria mundu ogwetwo Kithure Kindiki urirare munini wa speaker wa bunge ya Senate gukorwo neraikirio nja gugituika ndakoretwo agiathikira maundu megie kiama na ninge ngatheti ino neragikiuga aria ninge magikeheririo hau kabere mundu ogwetwo Kipchumba Murkomen urirare mutongoria wa ingi thiini wa bunge ya Senate undu umwe na mundu ogwetwo Susan Kihika awe munini wa areingi hari mwena wa uhuri wa musharica abunge kana senator aria ni hamwe na Ndagitari Christopher Ng'atu wa Bomet, Senate Education Committee Chairperson Aaron Cheliot wa Kericho, Senate Public Committee Legal and Human John Kenywa Chairperson na John Kenywa wa Laikipia, Senate Devolution Committee Chairperson riu kuragituika aya watha maikarire ite aria mari timu-ini na maikarire ite ona kuragituika nao ni magukorwo riu magicomorwo umwe kwa umwe thiini wa bunge riria kuragituika ni gugukorwo na mucemanio uria ugukorwo ugitio mweri wa gatandatu na ugagituika mari wagagu-ini wa gukorwo magikio nja. Western leaders warming up to NC armed lift in Jubilee claim Savura. Riu kuragituika ati orere kuthiite na mbere na kugia na ngucanio kiama-ini kia Jubilee gatagati ka President Uhuru Kenyatta na munini wake Ndagitari William Ruto atongorie kuma gitaro-ini kia ruguru kana Western region riu ni maronekana marebanga uria mangikorwo na makiruta wira na kiama kia Amani National Congress KNC rungu rwa Musalia Mudavadi abunge acio aria kuragituika makorwo mari mwena wa Tangatanga riu ni marakiuga ati ni marebanga kahora gutigirira ati ni makorwo mari haria makinyitireire wona nyumba ya Jubilee ya githogothana. Tugithie riu na mbere riu tukiingire feji ya gatatu tuingire feji ya gatatu iria iragituonia ati riu mundu gutwo Kositani ni munini wa mwandiki munene kiama-ini kia Jubilee niwe Caleb Kositani riu ni athiite ro ringi hari gwetha uteithio kana gutwara mateta hari mwandikithia wa ciama kana hari timu ya kurora mathina maria makoragwo mahutitie ciama cia uteti. Kositani ni athiite na mbere na kumenereria utongoria wa kiama giki ni undu wa gukorwo makiga kurumirira mutaratara toria matarirwo makorwo magika ni ruhonge rwa gutuithania ngucanio cia kiama. Kuragikiuga ati ni maregani na maundu megie Tuju guthondeka kana gweka mogaruruku hari utongoria wa kamiti-ini ya kiama kiu kana memba-ini memba nene kana memba nene a kamiti ya kiama kiu kibũrũri. Arauga ati riu thikũ 14 iria makorirwo makineo nigetha makorwo makirora maundu macio riu ni ireketie guthira na gutirĩ ũndũ wekirwo na gukonekana kiama kia Jubilee ni giateanĩirie ritana riu. Ngatheti ĩno kiuga aria makoragwo mari thutha wa Ruto riu mari na ihinda iritu. Idendua mundu gwetwo Benson Weciari na mundu gwetwo Kimani wa Icũng'wa riu maraikara uguo ndacia mai riu kuragituika maya gukorwo magikieherio thiini wa bunge ya kibũrũri. Kuragituika andu kana atongoria mari wagagu-ini wa gukorwo makeurwo mahinya mao
ona thengi ya gukorwo mundu gwitwo Duale ni aronekana imwe wa atongoria aria makoretwo mari atongoria arumwe mari na ugi munene thiini wa gutongoria mihango ya bunge nene ari mutongoria aringi no ndu uyu kauga waya gukorwo kiega kumuiguira tha tugukiringithania na mundu gwitwo Kithure Kindiki urare munini wa speaker wa bunge ya Senate uri nake uraikirie nja gugituika ati riu ndarakorwo akirumira mawatho ma kiama uria kwagiriire. Riu gatheti ino yakiuga ati maya gugakorwo makiaurwo iturwa ici hari mucemanio uria kurerekana waya gugakorwo kiharirio kuma mweri 2 kuwa gatagati ka mweri 2 na mweri 6. Riu tugithie na mbere riu ni ati kuri na mubango wa gukihingura bururi uyu ringi na ndeto iyo turakimiona wega page-ini ya 5. Riu kuragituika ati uhoro wigie kafyu ya utuko kinya kiroko na uhoro wigie kuma gituri kimwe guthie gituri kiria kingi waya gukorwo ukieherio kana urecuranio gukorwo ukieherio. Kuringana na gatheti ino ya Daily Nation iragikiuga ati ni mareketie gukeigua kana kamuhwa kuma kuri kamiti iria koretwo ithuritwo ya gukorwo ikirora maundu megie murimu wa COVID-19 na kuratuika mari na ricurania rigicungiriria ati hihi gwathie uguo kafio na kuhingiriria andu kuma kundu kumwe guthi kuria kungi ni gugukorwo gukirorwo ni undu wa maundu megie kurora maundu megie economy kana utongo wa bururi uyu na maundu mangi megie unduire kana social maundu aria mamenyerete gukorwo makiuma haha makaingirana ni wetagwo social sectors. Tukiuma hau twagithie na mbere kungetia ndeto ingi iria yagikiuga ati riu ruhonge rwa KEBS ruru ni ruhonge rwa wagiriru wa indo guku bururi-ini rwa KEBS riu na kaundu rirenda ruteithĩrĩrio ni ataramu aria mari na utaramu ona munene makiria wa kurora wagiriru wa indo hihi ona kuma kundu kungi kana kuma ataramu angi mwanya na haha ni undu wa ciĩgie fonda iri hakagwo Ciana ikoragwo igitwo Johnson baby powder. Kuragituika ati fonda ino iria koretwo kuhuthika guku bururi-ini miaka mingi riu ruhonge ruru ni rugite na njiriri thutha wa kambuni ya Johnson & Johnson aria mathondekaga fonda ino iria koretwo kuo miaka mingi na kendo guku bururi-ini kuga riu matiguthi na kwendia fonda ino mabũrũri-inĩ ma America na Canada no ni maguthie na mbere kwendia fonda ino mabũrũri icio ingi mwanya a thiini wa thi. Undu ukite riria kambuni ino irakorwo ikihũrana na mathina megie kiwatho kuri mabũrũri macio mabũrũri mau makiuga fonda ino ni irehaga murimu kimenji wa cancer. Kambuni ino ni thiite na mbere na kuregana kuga ati macio ni maundu ma gwikwirwo na matiri na muthingi ona atia. Muthenya wa gatano riu ni makorwo makirora ataramu a maundu mwanya ana ataramu a kirathi kia iguru kurora kana hihi undu uyu uratuika wigie fonda ino ni wa makana wa mam. Ruhonge ruru rwa KEBS riu rukuo rukoragwo wagiriru wa indo na kurora kaindo na ikinya ikiro ni undu wa kuhuthirwo ni andu na makiria kweheria kindu kingirehe hatikaini ugima wa mwiri wa andu na ndeto iyo irekereirio ni murugamiriri munene wa KEBS Bernard Njira-ini. Riu marauga ati kana kuringana na KEBS maragikiuga ati fonda ino iria ikoragwo na talc ikoretwo iregiritwo kana ikoragwo iregiritwo kana ikiroro kuri ikiro cia KSEAN-2 mwaka gacoka kuri na hihi gikona tumathina turia tungikorwo tugicungiria gugituike ti njega. Riu gugituika ati kambuni ya Johnson & Johnson baby powder ni yeheretie cuba 33,000 riu mabũrũri-ini ma America ni undu wa gugituika fonda ino ni kuricall ya rikorire gutwika fonda ino yari na gathina. Kuragituika ya gukorwo na kindu kiretwo cuma nditũ kana heavy metals na indo ta lead, arsenic na mercury na pathogenic organism na ta nyamu cia pathogenic organism nicio E. coli
nikoragwo na yeast na mold, na heavy metals can damage organs such as the brain, kidney, lungs and liver, KEBS noted. Na KEBS ikiuga ati kore kwirwo ati nikoragwo na indo ndito muno ta cuma ndito muno hamwe na mercury na indo ingi cietagwo E. coli, yeast kana molds, na kuragituika cuma ici ndito cia gukorwo ire na hoti munene muno, ni ikoragwo na hoti munene muno wa guthukia hakiri, guthukia higo, guthukia ini na mahuri. Kuringana na ndeto ĩngĩ makĩria ĩgiĩ ndeto ĩno ya Booda na ya Johnson baby powder, America nĩ kwerekana nĩ kũrĩ ũhoro warekereirio nĩ rũhonge rũmwe rwa mohoro bũrũri-inĩ wa America. Rĩu nĩ mwaka ũcio ũrathirire na rũkiuga Johnson nĩ yeheririe cuba 53,000 kuma matuka-inĩ na thutha wa rũhonge rwa kũrora irio na wagĩrĩru wa ndawa kuga nĩ mona nyamũ ciĩtagwo asbestos iria ciũkaine mũno nĩ ikoragwo na kĩndũ gĩtagwo carcinogen harĩ cuba ĩmwe yagũrĩtwo online na yatuire gũgĩtuĩka yarĩ na thĩna ũcio. Ona kũrĩ ũguo kambuni ĩyo nĩ ĩthiĩte na mbere na gwĩtetera ĩkiuga ndeto ĩyo ti ya ma. Tukiuma rĩu harĩ ndeto ĩyo tũgathiĩ harĩ ndeto ĩngĩ ĩkiuga atĩ rĩu aruti a wĩra a kambuni ya thirikari ya Kenya Broadcasting Corporation KBC marĩ na wagagu mũnene mũno na rĩu marĩ na kĩeha nĩ ũndũ wa atĩ mbeca iria makoretwo makĩrengwo nĩgetha irie maũndũ-inĩ mao ma pension, mbeca icio itikoretwo kana itikoretwo igĩkinya kũrĩa ciagĩrĩire gũthima wona marengwo mĩcara-inĩ yao, na ũguo gũgagĩtuĩka atĩ mbeca kĩrĩa marengagwo kũigwo mũbango-inĩ wa kũmateithia mauma wĩra gĩtikinyaga. Kũringana na ndeto ĩyo rĩu kũragĩkiuga atĩ maraikana wagagu mũnene mũno tondũ rĩu mangiuma wĩra gũtirĩ mũndũ ũngĩinũka onakĩ na mangĩinũka marĩ andũ athĩni akangoya. Harĩ cira ũrĩa ũrĩ mbere igoti rĩu mũciĩ-inĩ wa Nairobi rĩu arĩa mathitangarĩte marauga mbeca icio cia andũ ikoretwo kana ikinyĩte ciringi birioni 2.7 na rĩu no irathiĩ na mbere na kuongerereka. Makĩria andũ matanyihĩire kana gĩcunjĩ kĩa 70 harĩ igana kĩa aruti wĩra a KBC, aingĩ ao nĩ ũkũrũ wa makĩria ma mĩaka 48 na rĩu maraikana kĩeha kĩnene atĩ rĩrĩa magathiĩ ritaya matikainũkie onakĩ. Na rĩu tũgĩthiĩ nja ya thingo cia bũrũri nĩ atĩ bũrũri wa Tanzania kũgerera mĩnĩsta wa ũgima wa mwĩrĩ rĩu nĩ maugĩte atĩ macini gũthima laboratory iria irahũthĩrwo mũno gũthima mũrimũ wa coronavirus kana COVID-19 kũragĩtuĩka macini imwe rĩu irĩ na mathĩna. Kũringana na ndeto ĩrĩa ĩrekereirio nĩ mĩnĩsta wa ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ ũcio harĩ laboratory ĩrĩa ĩkoragwo Dar es Salaam, ĩragĩkiuga atĩ Ume Mwalimu nĩwe mĩnĩsta wa ũgima wa mwĩrĩ ma ciana na andũ mwamũ na andũ arĩa akũrũ augĩte rĩu macini ĩyo nĩ yathũkire ndĩigana gũkorwo ĩgĩthondekwo na nĩkĩo rĩu ndĩrakorwo ĩkĩheana maumĩrĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na rĩu tũgĩthiĩ na mbere rĩu nĩ atĩ rĩu tũgĩthiĩ horo-inĩ wĩgiĩ page ya maũndũ megiĩ wonjoria nĩ atĩ thirikari ĩrĩ na mũbango wa kũgũra ngari 400 iria cithondekeirwo gũkũ bũrũri-inĩ kana iria ciĩkĩtwo kĩndũ gĩtwo assembled gũkũ bũrũri-inĩ kana iria inyitithanĩirio kana ithondekeirwo na cuma cia nanja na igoka igathondekerwo gũkũ bũrũri-inĩ nĩcio ciĩragwo locally assembled, ngari iria ithondekeirwo gũkũ kana inyitithanĩirio gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu thirikari ĩrĩ na mũbango wa kũgũra ngari icio nĩgetha ona ningĩ kũgeria gũteithĩrĩria endia acio kana kũmahe biacara o rĩrĩ biacara nyingĩ ithiĩte na mbere kũgũmĩrwo nĩ gĩthagatho gĩa COVID-19. Kũratuĩka thirikari yetereire ũndũ ũyũ hĩtũkio nĩ mbunge no rĩu gĩtio ũguo nĩ mĩnĩsta wa kĩgĩna Ukur Yatani akauga meteire mbunge hĩtũkio ũndũ ũcio wa ciringi mirioni 100 kana ngari iria igũkorwo nĩ ciringi mirioni 600. Ũguo nĩ kuga atĩ ngari 400 rĩu nĩ kuonania o ĩmwe ĩgũkorwo ĩkiuma ciringi mirioni 1.5. Na thirikari rĩu nĩ ĩgũcokeria mũbango wayo wa kũgũra ngathi kana wa kũruta ngathi ya kwenderia andũ arĩa matarĩ na hinya. Ngathi ĩrĩa yarĩ kuo no ĩgĩcoka ĩkĩamba cira ũgĩtwarwo igoti-inĩ wa kũhingana nayo. Ngathi ĩyo ĩtagwo ngasi yetu.
ngatheti ĩno ĩragĩthiĩ na mbere na kuga atĩ rĩu mũthuthuria kĩũmbe nĩ atanyĩtwo kũrora wagĩrĩru wa ngathi ĩno kĩrĩa gwatuĩka atĩ ngathi ĩno nĩ yarĩ na gathĩna na ũguo gũkĩgĩa andũ mathire igoti-inĩ nĩ ũndũ wa kũmĩrũgamia. Kĩama kĩa wagĩrĩru gĩa kũrora ũhũthĩri Kenya Consumer Federation of Kenya COFEC rĩu nĩkĩo gĩathiĩte igoti-inĩ mweri wa 10 mwaka wa 2018 gĩkiuga ngathi ĩyo yambe ĩrũgamio tondũ watho wa gũkorwo kĩama kĩu nĩ gĩthuthurĩtie ũndũ ũcio na harĩ ngathi ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩrutwo nĩ National Oil Corporation of Kenya NOC. Rĩu kũragĩtuĩka atĩ rĩu nĩ kĩheretie ciro cia igoti-inĩ. Kũragĩtuĩka rĩu thutha wa kweheria ciro igoti-inĩ, thirikari ĩna mũbango wa gũcokereria kũruta ngathi ĩno ya bei ya thĩ ĩrĩa gũtuĩkaga nĩ ya gũteithĩrĩria Mũkenya ũrĩa ũtehotete. Ngathi ĩno nĩ ngathi ĩrĩa ĩhũthĩrĩte kana ĩkoragwo ĩrĩ project ya thirikari ya ciringi bilioni 3. Kũragĩtuĩka ngathi ĩno rĩu ĩkoragwo ĩrĩ ya ngathi ĩno ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ ya kilo 6 ĩtagwo gasi yetu. Thirikari ĩgathiĩ na mbere na gũkiuga atĩ yambĩrĩirie mũbango ũyũ nĩ ũndũ wa gũtigĩrĩra nĩ yateithia andũ arĩa matarĩ na ũhoti handũ ha kũhũthĩra ngũ ina ndogo na kũhũthĩra njĩra ingĩ cia kũruga itarĩ nginyanĩru. Nĩkĩo thirikari yarehire gasi yetu na ũguo rĩu yahota gũcokereria mũbango ũyũ wona kana thutha wa COFEC ũcio igoti-inĩ. Kũragĩtuĩka atĩ kiro mĩtũngi ngiri ya kilo 6 na banners onya mtu twekera ha igoro wa ngathi iyo 329,822 na 329,260 tugiriru riu ire kuria nyumba-ini cia NOC riu nicio kuria gwa National Corporation of Kenya na riu undu cio ko ni gugithi na mbere riu no gukorwo igikio nigetha ciambĩrĩrie kuhuthika. Hatiri undu ta Nganja riu tuli feji ya mwisho ĩrĩa kũragĩtuĩka atĩ ligi mwanya mwanya riu nĩ itanyĩtwo gũkorwo ikĩbangwo rĩ igũcokereria mabũrũri-inĩ mwanya mwanya. No tũkĩrora kũrĩa Ngeretha riu timu ya Bournemouth riu mũthaki ũmwe nĩ aronekanire ena mũrimũ wa corona rĩrĩa athaki mararoragwo. Ngatheti ĩno yandĩkĩte mũthaki ũcio ndanahithũrio rĩtwa rĩake na kũragĩtuĩka nĩ mũthaki wa kerĩ harĩ ligi ya Ngeretha thutha wa mũthaki ũngĩ gũtuĩka ligi-inĩ ĩno ya Ngeretha nĩ aronekanĩte arĩ na mũrimũ ũyũ wa COVID-19 na ũguo rĩu mũthaki wa Bournemouth agũikara keheri-inĩ thikũ 7 akĩroragwo. Na thutha wa ligi ya Jeremani nĩyo Booda gũkorwo rĩu ingĩrĩte kiumia gĩake gĩa kerĩ, ligi ingĩ thĩinĩ wa thĩ no irathiĩ na mbere gwĩcũrania rĩrĩa ingĩcokereria ligi iria ironekana ta ingĩcokereria na ciugĩte thikũ iria igacokereria na igekĩra mũkonde nĩ ligi ya Czech Republic igacokereria mweri 20 kana ĩyo nĩ ĩrĩkĩtie gũcokereria rambĩrĩirie mweri 23, Denmark ĩrambĩrĩirie 28, Serbia 30, June Turkey Juni 12, Norway Juni 16, Russia Juni 21, Finland July 1 kana mweri wa 7. Iria iratanywo ningĩ gũkorwo igĩcokereria no itianĩrĩire kana itirekĩra Poland May 29, Greece Juni 6 na Switzerland Juni 20. Hatire Nganja nĩ hau twakinyia mũthia wa marĩa mamotetwo rangi ngatheti-inĩ ya Daily Nation tukirora ligi cia Ngeretha. Tuona thirikari nĩ renda kũrugũria rĩngĩ mũbango wa ngathi ya raithi ya gasi yetu ya kilo 6 na kũratuĩka mũtũngi ũyũ thirikari wendagia 2,000 ũrĩ na indo ciothe na ũguo nĩ gũgĩtigĩrĩra nĩ wakinyĩra andũ arĩa makona thĩna wa mĩrugĩre na mĩrugĩre. Tanzania yakiuga labu yayo nĩ yonekanĩte ĩrĩ na gathĩna na ndĩkoretwo ĩkĩribĩrwo kwa ihinda iraya. Na tũgĩthiĩra ũguo nĩ tuona aruti wĩra KBC marĩ na thĩna mũnene mũno thutha wa mbeca iria marengagwo kwaga gũkinya kũrĩa ikinyagwo nĩgetha makaheo retire kana mũbango-inĩ wa retire. Gwatuĩka mbeca icio nĩ bilioni 2.7 na ititwaragwo ona ciarengwo. Na rĩu KEBS nĩ ĩrakorwo kana nĩ gwetha ataaramu ya kũmateithĩria kũmenya wagagu ũrĩa ũrĩ kuo kana kwĩna wagagu wĩgiĩ Ciana to Johnson baby powder thutha wa kambuni ĩno ĩthondeka foreno kuma America kuga rĩu ndĩrendagia mabũrũri ma America na Canada no nĩ rĩendagia icigo iria ingĩ thĩ-inĩ wa thĩ. Nĩ twang'etie na tuona ũrĩa kũrĩ na mũbango hihi
kuna kavi ya guthie nigetha kokorwo economy rio ikiroro makiria Caleb Kositana munini wa mwandiki munene kiameni kia Jubilee guthie hari ruhonge kana kiti ya gutwithania horo wa ciama akiuga maundu maria marereirie hari Jubilee megi kamiti yake bururi matiarorirwo nake mundu gwetwo ria mararumirira Ruto amako mwena wa kurumirira Ruto marina magagu bunge-ini ya kibururi na kuratuika maya gugicurumwo thiini wa riria gugwetie mucemanio mweri uroka abunge kwa left fale mayokanete na makeria hari munyitire wa mundu gwetwo Ruto baru twacoko haria twambeirie ngatheti-ini ino ya Daily Nation riu kuria kolage tuika Uhuru plan to reopen Kenya hau niho twagikinyia muthia wa maundu maria twakorwo tuge kugutaria kana tuge gutaurira ngatheti iria ndeka ithu gutie kindu tuongagirira ithuĩ ni gugutaurira twathoma uguo imana citu cia maitho ikira mukaria kere tugakorwo tugutariirie na tugutauririe na njira ya Gikuyu ugakorwo riu ni uranyita njira maundu na njira njega na nigetha ukorwo kinyitanira na njira ire yagiriire ngwiraga ni uhuthu tondu uthiaga wagire guthio hari YouTube yaku wathi hari YouTube yaku riria wathi hari YouTube yaku wandike Moses Kanyira TV na walikia kwandika uguo Moses Kanyira TV ni urakiona tuli live and direct ugoka subscribe nigetha ugakorwo ikiagiriire ona makiria riu ni urakiona tuli live and direct na uguo ugakorwo ni urihotaga gukorwo ona ukinyandikira na walikia ukinyandikira ngwiraga ngathoma message ciaku imwe kwa imwe riu ungikirora haha twi na message iria ndirenda tugithome tugira message kuma hari tugira thanks so much Kanyira titago gukumago asante sana William Mwangi arugale mitambo-ini na ni athiete na mbere na gukenera gukorwo ari mitambo-ini wa Moses Kanyira TV tukirora message ingi iria ithiete na mbere na gugikiandikwo na mundu gwetwo Kirash TV ona rakiuga ati uri mitambo-ini thanks Kanyira TV for the newspaper update Mashira from Doha Qatar thanks so much Kanyira titago gukuma asante sana na murogo toire Mwangi aragikiuga ni akikenera ndeto ino ya gukorwo turarehe magatheti imwe kwa imwe anike hatu asante sana alisinyoka morning Moses Kanyira tunde Alexander Moi watching from Langata good for the update my brother acio ne mwado aria makomatwa ndikira emwe kwa imwe tuli live and direct goku kwa Moses Kanyira TV nuragikiona maundu uria makihana gagucokeria ngatho ni undu wa gukoragwo ukinyitanira na ithui mahinda mothe na gugikwira uthie na mbere na kunyitana gutunyita baru na ithui turikoragwo haha gutigirira ati ni twakorwo tugigutungatira na njira iria ikagiriire tondu ucio niguo wira uria witu munene ndakwira riu ni huthu tondu uguthi hari Moses Kanyira TV wandika uguo riu igukurehe haha na ni wagikiona uria tukiri na maundu maingi na tuna video nyingi makiria ino ni haha tuli live ngatheti tuciikaga o muthenya ungirora ni ukuona twina maundu maingi muno na video nyingi twikite video makiria riu 400 ma kindu ni cici ciothe na tulirikinya na nyimbo cia tuli na interview cia iri tuli na interview cia wonjoria tuli na interview cia remi tuli na interview cia memereki aini atena na riu koguo nduri na kindu kingicungiriria wage gukorwo riria uhurukite ugathi hari YouTube yaku ukandika Moses Kanyira TV na koguo riu ni ugukorwo ugigituona na njira iria ikiagiriire na Ngai akorwo agikurathima uguthi harire twa subscribe uri hihinye ritwa riu rikorere itune uri hihinye kinya rituike iria rangi wa kibu ukorwo kimenya riu urimo wale makiamukira Moses Kanyira TV tidie thayo nie jitagwo Moses Kanyira kwira tunakupenda tena kwa sana.